Mheshimiwa Alois, asante sana. Na Mheshimiwa wote, Mheshimiwa kwa JKD harere ni uthire nawe. No twi hamwe Bishop na tungatiri yothe asanteni sana. Nyuma njetwo ngirikia uyu ajita mutungatiri ajita ndona gu hatiri undu ingigika kuwe karati ni ngugucokeria microphone ino thura ndagika imwe njaria ndagika imwe mucirira wihe hinya to nae no ugakua tweci ati uramaka tondu gutura uguo mindi na mindi aca wihe hinya wiyumiririe no nginya wihe hinya muturire waku no guo tone mutungatiri uriganirwo uthi na mbere kura ciana ciaku itiguo na family na aria matigitwo the mwena hinya kuma mwena ona mwena wa kuria Kinangofu reke itugie na hinya ni tugatwo tunyite na mucirira na tukaruta wira nake kahinda kanene Mumathai Ole Comore na mithako ingi tukirutaga nake no mutangathi wa radio no muhuri biacara na undu uria mucirira angenayagiria ni gwathika ungitwa mucirira handu kana eke undu muna kana muhoe mawitho undu muna ni athikaga kana umwire thiite ithiang'ania ni athia na ihenya muno koguo mucira gitio kiu giaku nikio gitumite ukorwo hana uguo ikeye Mojos thank you one mwendia wa gas kuria mwena wa Thika mwenje mathara urugama we yes ucio no endagia gas kuria mwena wa Thika itagwo Nuru Gas yes ni murato wakwa na murato wa mucira wa kahinda kanene muno undu uria nguga ngunengera ikarati we microphone no hau mchungaji ni gwamba gwika ithabu riakwa ngona imuciria to ni turari horo wa ciana na niki ingihota guikiriria no ndethugunda ndeka ithabu riakwa ndeika na Ngai andeithia na ndauga haria mucirira aikaraga haria komborete nyumba ndeka ithabu ndona ni kuingirana nginya Dithemba ni ngurugamirira nyumba iyo takana ruti ona tena ko mucirira wi hau uguo hurukite umenya uti mundu ka ukuringaringira nginya Dithemba no ikiringa Januari ugakorwo na mahiu wega marubanga na ni gukorwo ithe ndakorwo aceto ko Ngai amurathime na mwike maundu mega andu a Ngai asante sana wapi makofi ya mzee regio ni murata witu na ni atutumaga mawira maingi muno na mucirira na tukoiga rathimo in fact mundu angikorwo arari mwega andu akathoreki mwega guku ni thiaga mathiko ngaigua andu akathoreki makeina ati reke yakahuruke rogeta reke turare handu hangi mundu uragiete andu biu niwe aine iroro ko mathiko-ini guthie ni guthie tigo coka ni uria agiete andu riu uyu ni arathiete wega biu na andu undu ungi kwenda gutangatha he andu turare mathiko ri riu muri ingi no nginya ngaikara ngihugura gatandi na wifi haria turare mathiko mundu umwe ararira piu akioywo na ihenya agitwarwo nyumba na andu makimutiga akihorera ku nyumba tugicoka na kuri irima-ini kumbe mundu uyo na ti wa family ari muici akiya TV akiya gasi koguo wana mundu urarira uguo na ti wa family ati muhutie handu ha nyumba ni thara-ini sawa athi ahorere ku arikia kuria ndagatuigire ku rugongo ndirenda gwita Kamau ni Michael MC uka niguo wite atangathi warikia atangathi na ninjite athakia a mithako thank you hora igikara tirohero wega asante sana nizitagwo Kamau wa Mina Fafa MC na mucirira murata wakwa na noe mwarimu wakwa maundu-ini maya ndenda gwita amemerekia othe aria meguku moke haha amemerekia othe aria meguku moke haha na ihenya muno ndrona wahianyu ndrona Simon Kibe niguonete Muna inyuothe aria meguku na ihenya muno tafadhali amemerekia othe na ihenya kagweta tabarira iria wikaga na kuria ukoragwo nigetha turikie ndona tuna Sami na kikiraga migambo kuria netogwe shifisha karibu sana Muna gwiciria no tukiithania ihenya muno tuhere speaking ni undu wa feedback
Sawa. Thank you. Mwathani arogocwo. Murega. Njitagwo mzungu mwenyewe kuma kuria gwa Kigoco FM amukou no kuo tu muciĩ wa thayo kuma muthenya wa Monday nginya Friday kuma thaa 11 nginya thaa 3 thĩinĩ wa tabarĩra ya kũinĩkĩrĩria na gũkũ Kigoco FM inyitagira 98.6. God bless you. Thank you. Gwĩciria no tũikare tũrorete andũ tarora hujia. Oh. Tondũ haha ndeto iria nyingĩ cigũcoka kwandĩkwo nĩ iria tutanoiga. Nĩ mwageithĩka? Aigana meroragĩra Inooro TV. Tabarĩra ya njera ĩtagwo atĩa? Tabarĩra ya gwetha andũ arĩa morire ĩtagwo atĩa? Tabarĩra ya andũ mena mawathe ĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Simon Muchirĩra, nĩ mũrata wakwa mũno mĩaka mĩingĩ, na kando no guo nĩ akoragwo arĩ mũrata wa kũndũ kũngĩ ndutaga wĩra thukuru wa NIBS Technical College. Ndĩ mwarimũ, nĩ mũrata witũ mũno, na koguo ndoka nginya na ndũmĩrĩri cia macakaya kuma kũrĩ thukuru wa NIBS Technical College ũmĩrĩria, na gũtirĩ hĩndĩ o ta ũrĩa wĩ makĩria ma mĩaka 10 tũtirĩ twaria maybe kiumia o kiumia kana mahinda mothe tũgũthiĩ na mbere na ũrata ũcio, na no gũthiĩ na mbere na gũkũmĩrĩria. Asante sana. Asante sana. Alright, wathire kũrũhĩrwo wega. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Tuga Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe tondũ maũndũ mothe nĩ make. Ona ndaneneha ngenda ũkaigana ũguo ũcio umaha. Wa mbere njuge kũrĩ Muchirĩra, he is my good friend, na tũkorwo tũcemania nake mĩtambo-inĩ wĩra-inĩ wa nagũkũ nja wĩ kũndũ tũcemanagia nake tũkarutania wĩra, na ndoka njuge ndĩramũhoera thayũ wa ngoro kũrĩ we na family yaku na to Junior. Ngai aromũhe thayũ na mũkorwo mũkĩiganĩra. Uga mahianyo, uga mũting'oe mahianyo. God bless you. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Asante sana. Niĩ ha marĩtwa makwa njĩtĩkagwo Sammy Isaacs Muchirĩra, tũrutaga nake mĩtambo-inĩ ya Kigoco FM. Mĩaka ĩho ndakũrehagĩra tabarĩra ya Kigoco Reggae, no ihinda-inĩ rĩrĩ ndutaga wĩra na ceceni ya Kameme TV ngũrehagĩra tabarĩra ya BBC Wildlife Documentary, na ningĩ no niĩ mũgambo ũrĩa ũiguaga wa kwĩra Kameme kayũ ka mũingĩ gaka noko kayũ gaku. Thank you so much. Alright, Sammy rũhĩrwo wega. Ona ni ndanenehagĩra gũkorwo na thauti ta ĩyo. Asanteni sana. Tũgeithanie cia rĩera-inĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ mũrĩega inyuothe. Bwana asifiwe. Amen. Muchirĩra tumĩte kũndũ kũnene mũno nake, twanatangatha nake, twanakorwo magongona-inĩ matiganĩte, na nĩkĩo njugire ũmũthĩ andũ arĩa angĩ magĩũka ndingĩenda gũtigwo thutha, tondũ hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa ndĩ na ũndũ ndamwĩta okaga speed ĩkĩrĩte ya Usain Bolt, okaga speed ĩkĩrĩte ya Omanyara. Rĩu naniĩ ndakiuga gũkũ ngũka na speed ĩkĩrĩte ya mũndũ ũretwo Tebogo wa kuma kũrĩa Botswana. Hamarĩtwo njĩtagwo Evans Wanyoike. Ndanakorwo Kameme, ndanakorwo Kayũ, nyĩmbo nĩ nyinaga, ngakena mũno tondũ ona mũthenya ũngĩ tũrarĩ gũkũ kwa Mũnyonyi, ũguo gũkũ Gatũndũ ti rĩa mbere ndanakorwo ngĩũka gũkũ maita maingĩ. Asanteni sana, Ngai amũrathime, na makĩria ngacokeria Ngai ngatho tondũ Muchirĩra ũrĩa tũrarĩ nawe kũrĩa Turako nĩ ndona nĩ ũmĩrĩirie. Ngai akũhe hinya makĩria we na family yanyu, ona mũhote kũũmĩrĩria ona makĩria. Asanteni sana. Thank you. Alright, Evans Wanyoike rũhĩrwo wega. Asanteni sana. Ndĩrenda gũcokeria gĩkara nĩgetha nake atwĩtĩre comedians arĩa me gũkũ. Tũrenda mwena na Instagram Kamau wa Amina Papa, ona ndĩ mũmemerekia, na tũcemanagia nawe o mũthenya wa Monday, Wednesday na Friday tukĩrorera mohoro Kameme TV. Mũhũrĩrei makobi. No wageni. Ũngĩenda kũgĩa na base ta ĩyo ndiũĩ nĩkĩ. Mũndũ ũcio ndiũĩ nĩkĩ arĩaga. Mũreciria nĩkĩ? Nĩ irio irĩkũ irĩ base kana ngima nyingĩ? Athaki ũkai haha. Ndĩrona Niko. Athaki othe ũkai haha. Ndĩrona athaki nĩ aingĩ mũno.
ndona athaki ni aingĩ mũno, athaki ũkai haha inyuothe. Nyina wa Gĩceha. Nyina wa Gĩceha ũkai. Augusto athaki ni Kagesh Kamau athaki ni aingĩ mũno. Ona ĩkorwo nĩ ũthakaga ũkĩruga no ũke no ũkũgwete baadaye no. Ndĩrona ta mathira. Koguo wanengere tũkwambĩrĩria na ladies first, coke tũke mwena ũyũ ũngĩ wa men. Mũrĩega. Tũmũkumia Yesu Kristo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Shiro Ann Waringa, ndĩ mwerũ mũno industry ĩno. Na nyitĩrĩirwo mũno nĩ Ole Shomore, ndirĩ ndathaka handũ atarĩ na gĩkarati atarĩ, na ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno, na ngwĩre Ngai wa muoyo hamwe nawe, na ciana icio no igũkũra na gũtirĩ family ya gũkuĩrwo, nĩ ũgũtũra muoyo nĩgetha ũrahage mawĩko ma Ngai. Mũhũri Karũeni oiga nĩ mwerũ mũno, ngwĩciragia ona to industry ona ũthiũ. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo mwana wa mũthamaki Reco Nyambura wa Kũng'ũ kana mwarĩ wa Mũngai. Bwana asifiwe. Rĩrĩa mũkĩnjũĩria mũtuti rĩu rĩa wa Gĩtheca mũgĩũkĩte kũmũcaria gũkũ na ndiramuona, na gũthũkia mũno ndĩrona wakiri wake haha ũrĩa wendaga Gĩtheca wa kwohwo biũ. Ũyũ nĩwe warĩ wakiri. Mwathani arogocwo. Mwena wa kĩgongona Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũcirĩrĩri nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgwĩka wega. Ũkorwo kwĩ mũthuri wa bata, mawĩra tũthiaga na mũcirĩrĩria andũ a Ngai. Mwĩ arũme ũrĩa metũrungu bĩ na memĩtugo mĩũru na matendaga kuonwo. Mũthuri ũyũ mwana wakwa akuaga tũhĩ twake twĩrĩ, nĩtwĩte tũhĩ, nĩtuo tũhũraga inanda kũu. Korwo mĩtugo mĩũru no akue ciana ciake kũndũ ta kũu, no akue. Ngai witũ nĩ egũgwĩka wega mwana wa niĩ, na Ngai nĩ arĩũkaga gũkũrora. Bwana asifiwe. Kwerwo atiga mũthuri na ciana. Indo cia thĩ ĩno na twacaria no cia wĩra watũ. He handũ mwaiguĩrwo atiga indo. Mũcirĩrĩri Ngai nĩ egũgũteithia na ciana icio nĩ igũthoma. Mwathani arogocwo. Twĩkuo mũno nĩ ũndũ wa Mwathani andũ a Ngai thĩinĩ wa nyũmba ya ithaga rĩene, na nĩ tũracokire tũramũkana mũrumo mũnene tũrĩũkaga 4 na 5. Bwana asifiwe. Nĩ ngũcoka tondũ nĩ mũrona njerie na nda. Menye kana nĩ ya kĩmemia kana nĩ ya thuku. Ithe tiguo andũ a Ngai. No nginya tũmenye nĩ yaũ. Na nĩ ndĩracokia Tamara tondũ Gĩtheca ndigiri ũguo mena mũka na matiandigĩire mbia. Ndĩratwarĩ ategwa mapesa mwana. Nĩwe ndĩratwarĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere na kũhurũkia mwarĩ wa ithe witũ. Wapi makofi yake jamani? Asante sana. Magedesha. Mwathani agocwo. Hama rĩtwa njĩtagwo Mercy Kimani na ndĩ mũhonoku. Ole Shomore nĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ, nĩwe wabundithirie gũthaka mĩaka ya hau kabere. Na he kamũtu tũragathagĩrĩria nake. Ndĩramũragia nani amekuita, akanjokeria nimeitwa na ukari. Yes. Wapi makofi yake? Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Mũthoni. Niĩ ngĩingĩra industry-inĩ ya gũthaka mĩthako ĩno ya ngerekano, ndonirio nĩ mũcirĩra na nĩ ngenaga mũno. Mũcirĩra nĩ wega mũno nĩ tondũ nĩ watũmire tuoneke kũndũ kũingĩ na nĩ ngoragwo nginyageria mũnyeka. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Asante. Ndamũgeithia. Wa mbere nĩ rambi ciakwa kũrĩ Shomore personally. Tũgĩkwo elections ndarĩ ota haha. Nĩndarucire mwana wakwa warĩ 17 years old na past Tuesday nditigaga kuuga ũguo nĩguo kũmĩrĩria andũ. Nĩndateithĩtio mũno nĩ andũ a TV a radio makĩhoera thakame kĩmwana gĩ thibitarĩ gĩgĩcoka gĩgĩpass on Tuesday. On Thursday nake baba agĩpass, so makomire mocarĩ 1 week na Ngai akĩnyũmĩrĩria na Shomore nĩ okaga gwakwa mena gĩkarati na mũtumia wake nginya na mũtumia wake. So thank you so much. Itene ganithia nĩ mũnjũĩ. Thank you mũno. Njĩtagwo Nicholas Mwangi kana Kĩbuĩ, rĩu nĩrĩo njethaga mũtu narĩo na ngoragwo ngĩka commercial adverts cia Citizen na Inoro, Maridadi, Pioneer Feeds. Thaa ici tũreka PCF, ĩyo nĩ insurance ĩho ya KWFT, twĩna Otos na nĩ thiaga Maisha Magic Plus ciothe
Guciria aya makinyona haha manyonaga ndi veteran wao tondu I'm 10 years old in TV na ndikiganaga njikara ndi low profile aingi no makorwo matanjui na ningenete muno na ndina ngatho cia mwanya cia Alois. Alois, you are my good friend. Ndio my son ya pass ndaheirwo mai hakuhi pick up ngima maumire guku Juja magithie nginya Karau maria manyuirwo ku makinyuo magina nyukie tondu ndamahurukirie kundu tofauti. I'm the only son na nini ndari na mwerekeo wa gwika uguo na ni directed ni baba, so kuria ndahurukirie baba na nyuki mai maria manyuirwo ku mari ma Alois na Nyahururu mari ma Alois. Thank you so much Muhesh. Ndikariganirwo Alois urathimwo haria wagera hagecora mandathi cai ukagura ida utiega niraruta wira mwega. Haya, mwathani agocwo njikai ugo ikoni muranyona hau sani ndaroraga andu uguo ngamera roi ucio ngi mugeithie na kiwaria mwire haiye mugeithie ringi mwire haiye hamaritwa njitagwo Augusto wa Karoki na Jesu ni mwathani no ndaki happenire ngikiamba gitiga mathako hanini uthekagia ciana ciakwa gwakwa nyumba na makiria mothe ndungataga kanitha-ini wa Deliverance ndi mutungatiri munini na ni hunjagia na thengi muno kiogona ni tondu guturathima na kiugo mucirire ni murata wakwa muno turutanitie kuria Juja Gacororo he kanyumba ndaikaraga Singo kanyumba kau ndaikaraga ndagayanite maita meri mucirire na hitukagira hau gwakona muno muno nduka muno ri ungi ni kuko tukumaga no Ngai agiturathima agituthamia na tunashukuru Mungu na mucirire ni atunyitirire muno na akanyitira na kunjitira mawira ma MC ria ndakiri mwena ucio waku MC na nginya na thaa ici ndaigua he murata mwathoma haha etagwo Sami aruta wira gwa Kameme ndaigua kiuga kaundu kibesi kiu kinene ndurandirira giri kibesi kiu na ndanahe wira no ndikindiragikinya hau no hote kuga atiriri Kameme kayo ka muingi uyu ni muci wotui no tana. Thank you. Atukania Kameme na Inoro no sawa Mwathani arogocwo. My brother kwenda gukwira ati Ngai ni akwendete ni ndatigirwo ndina mieri 5 ni baba witu na ni hana ta mundu mutige kweri ona ciana ciaku ni iguthoma na ituike kiria Ngai endaga ituike thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Ni ndiwe ona nguragia gikara ti ngurugama ha witu ni rigo ndi murathime muno ngoragwo na iheo ta 300 hatari kiorogi ndi muini ndi muthaki mithako ya ngerekano ndi muhunjia na ndi presenter ngoretwo TV ni ciganona no muno ni nyendete guthaka ni thakaga mithako ya Central Cinemas no ni ndigathina muthako o wothe urathako heago o party ya gukatira tuiritu na ndi ndakatira ona kamwe gaka kuingira box rora ndege majora ikamutumia akwa neroragira ngamera neroragira twakinya nyumba riu akirorera haria ngikatira kau ngamukatira ringi na akaingira box eti wega hore Jesu rohi na ndakera muno muthuri uyu murona hawe na mbuĩ twathomaga nake muhurira makofi muthuri uyu twathomaga nake hindi imwe tucemanitie ngari-ini ngathĩti ndagũrĩte tondũ ndarĩ na mbia cia kũgũra yake rĩu muhurire makofi na ngĩcoka ngĩmũtigĩra na ũndũ ũcio wĩkorwo wĩ mwega njĩtagwo MC Mary Mark nĩ mũhonoku Jesu nĩ mwathani gwitũ nĩ matu-inĩ gũkũ thĩ njũkĩte icera na ndiraikara mũno ndĩna mĩaka ĩngĩ 80 thiĩ ngahurũke wapi makofi yake itanariganĩrwo mũndũ aganagwo muoyo ĩtiguo gĩtũmi gĩakwa gĩa gũthaka mĩthako ya ngerekano nĩ mũthuri ũyũ wĩtagwo Gĩkarati muhurire makofi mega ngoro njega na tondu ehagithie ti ndimogane handu ha gukarugama mathiko-ini make although ndiwe ni nawe nugakua mbere turakira miaka 200 bas mwathani arogocwo. Hallelujah. God is good all the time. That is later. Bwana asifiwe. Amen. Ndi muthaki wa mithako hau kabere twathakaga na muthuri uyu ndi tata wao Zabio na ni thakite ithaga ni nie ndatengeretie Nyambura ni nie ndainagira Gĩtheca agithio Ũthoni mwathani arogocwo ni tukenaga nyitetwo ni mwari wa ithe witu uyu uretwo wa Gĩtheca
tuturite nake tuthiaga nake nginya wini-ini ni watumite nginya hau nginyite mwathani arogocwo ngai akũrathimage karati ona nĩ nguona ũgĩtangatha mĩgũnda tũgakĩra tukauga andũ aitũ no marambeka atĩa no marambatĩra mwathani arogocwo tũtikenaga rĩrĩa tũrona ciana citũ no kũhinyĩrĩrĩka marahinyĩrĩrĩka nĩ mathĩna rĩrĩa tuona ũmwe witũ nĩ ambatĩra tũkaĩra ngai arogocwo ngai amwathani nĩ tũĩ no tũgũcoka tũine haleluya ngai amwĩke wega. Amen. Muriega. Guoko gwaku na igũrũ ũguo geithio ũcio ũngĩ mwĩra ũcio Sabio. Cio Sabio. Tuna mathara mwĩra ũcio Sabio. Sabio. Thengiũ mũno. Niĩ ndĩna ngũbia nyingĩ. Ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kĩgoco. Ndĩ mũtungatĩri na ndĩ MC na mũthaki wa mathako. Ngwĩciria wa Gĩtheca nĩ ithuĩ twambirie gũthaka nao. Twĩna kahĩ getagwo Michael. Konetio mathina maingĩ mũno toguo Inooro nĩ ta ithuĩ twambĩtie rĩrĩa yambirie gũthaka thenema na tũgĩkorwo tũrĩ athaki a thenema. Coka ngima hau rutĩte wĩra wa MC ihinda inene mũno. Ngwĩciria nĩ ronete mũtungatĩri ũraina mũno ena kanjũ ya kanitha wa Idi. Na ndĩ mũini mũno nyinaga rwĩmbo rwĩtagwo mũtiĩre andũ merire mũtiĩre andũ merire nĩguo Ngai one hamwe nĩ ũguo ũranyona ha mũtumia nĩ ũmwe na twairĩtu tũtatũ Ngai amũrathime na mwĩke wega mũcira tũkoretwo tũrutĩte nake mawĩra ma MC kuma 206 MC tũkoretwo tũrutĩte ma MC nake karata magagĩũka tũgathiĩ ũguo Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Thengiũ Zabio ũngĩhinga kũrĩa na kũnyua mũndũ ahana ta Zabio. Mwathani agocwo niĩ ndĩ mũthaki wa mathako no ndĩ ndagĩkinya TV-inĩ no ndĩretĩkia itanauma mũhuro by 2100 ĩyo nĩ mĩaka igana andũ arĩa mathiaga kĩrabu metagwo atĩa metagwo arebi andũ arĩa mathiaga thukuru arutwo haya kende mũrie arĩa mokaga mathiko ta inyuĩ metagwo atĩa athikani nĩ mwagwa metagwo akui. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa akui wenzangu arĩa tũkire gũkũ nĩ ũndũ wa kũhurukia mwarĩ wa ithe witũ nĩ ndĩramenya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũgathigwo ũcio ũngĩ tondũ ithuothe nĩguo tũhana. Rathimoi. Thank you so much. Haya mũndũ wa mũico ũgũtũringĩra mũndũ gwĩtwo Kagesh Kamau. Murega inyuothe na niĩ njĩtagwo Kagesh Kamau na twana gĩgũthakĩra twĩ kũrĩa mĩtambo tũgagĩcemania nawe mũno na mũthenya wa mũthĩ tũgĩũkire Gatũndũ rĩ ngĩũka nĩ twambire twacemania na mũthuri ũmwe njĩra harĩ ũrĩ na kũrĩ ũrĩ hatirĩ nganja atĩ irĩ ho na irĩ gũthoitha thaa kenda ti mangĩ nĩ mohoro mũkũikũ na gũthomera ti ũngĩ nĩ Moses Kanyira. Itũra-inĩ rĩa kĩa Mwangi amu hĩndĩ ĩrĩa gũgoka ũhoro wa kũbalance marĩtwa nĩ gũkagĩa gĩa cũcũ gĩtige gwĩtwo kĩa Mwangi kana kĩa baba nĩkuo tũkĩte kũhurũkia mũtumia wa Ole Somore na tũkĩtũma pole citũ kwĩ family tũnyitane na Moi witũ Ndeto kuma kaunti-inĩ ya Kiambu kana Zakari Kamau wa Njũgũna arĩ na ũhoro gĩthoitho o nĩguo gũkanaga itũra-inĩ rĩa Kiambu na thabarĩ itũ tũmĩambĩrie harĩa Kĩyu tuoka wega amu mwaria thutha wa mwaria nĩ araria na akagathĩrĩria mĩtugo mĩega ya mũtumia wa Ole Somore na andũ makerwo mahoere family ĩno ũrĩa ũtanahota gwĩkinyia gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ Waititũ ũrĩa warĩ gavana wa gũkũ na nĩ akorirwo agĩtũma rambirambi ciake na uga ta ũũ niĩ wa mbere nĩ tũraiguithania Kiambu ũyĩ mũrĩ kuo nĩ tũraiguithania rĩu ndiĩ njugie atĩrĩrĩ rĩu ndiĩ nĩ ndaingatirwo na nĩguo ndingatirwo na gacĩra kega nĩ tiguo tondũ ndoragia atĩrĩrĩ ng'ombe ciarĩirwo Kiambu ĩkarerwo Kiambu veterinary agĩũka kũmĩthondeka rĩ akauga atĩrwo nĩ Rift Valley Fever na ndĩrĩ yauma Kiambu ngoria yauma kũ nĩguo rĩu nĩkĩo ndaugire atĩrĩrĩ rĩu ndiĩ maũndũ mau no nginya twĩke atĩa tũrore ta rĩu maĩ nĩ marakua andũ ndaugĩte tũthamie njũĩ icio ciothe ta rĩu tũngĩtwarĩte Dubai gũtirĩ mũndũ ũngĩreka atĩa ũngĩrakuo nĩkĩ nĩ Kari Francis kĩu nĩ gĩthũngũ ndarĩa kĩu nĩ gĩkũndaria muga ndirĩ mũthomu na njoka njuge ndĩna kĩ ndĩna certificate nĩguo
kuma kaunti-inĩ ya Kiambu rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Zakari Kamau wa Njũgũna. Na tũgĩtiganagia Zakari Kamau wa Njũgũna tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti-inĩ ya Mũrang'a amu mũyũ ũngĩ witũ Ndeto oĩkaine ta George Kimani ũyũ nĩ gũkũhana itũra-inĩ rĩa Mũrang'a. Gũkũ kaunti-inĩ ya Mũrang'a tũrĩ andũ aingĩ na rĩu twambirie thabarĩ itũ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Mũrang'a tuoka gũkũ nĩ tũhotire gũcemania na gavana wa gũkũ wa tene ũrĩa ũranyitĩtwo na kũrĩa aronekire agĩteng'era na chopa nĩgetha athiĩ igoti-inĩ. Wa mbere tũrauga no wĩra tu na rĩu tũrauga no macira tu na njoke njuge ndauge nĩ mũkanyitwo nĩ kĩrumi gĩa Gĩkũyũ na Mũmbi nĩ kũrega kũnjagũra nĩkĩonie ma MP makĩrũĩra njugua igũrũ kĩu nĩ kĩrumi. Njoke njuge kĩrumi kĩu kĩngĩ gĩtinyitĩra tu andũ a Mũrang'a tondũ niĩ ũnabii wakwa atungatĩrirwo igũrũ hanini kĩanyitire nginya andũ a Juja tondũ nĩ marĩo nĩ hiti. No mũthaithire amua Johnson na Royce no mũthaithire tondũ ndĩreciria kũhingũra therũ cia andũ imũrĩe tondũ tũtingĩtuĩka atĩ bũrũri witũ atĩ tũrĩteng'eragio ta thia. Na nĩkĩo njugĩte nĩ twĩkĩte research tondũ niĩ tarĩ gũkũ nĩ maraheo ngũkũ nĩguo na ũmenye ngũkũ ĩyo nĩyo yakũgire Jesũ agĩkunjanĩrwo. No ngũkũ bado nĩ njega tondũ nĩkũgatha kĩndũ ũgokĩra gũthiĩ kĩ ũgathiĩ wĩra. Niĩ ndaheana ng'ombe no niĩ ndekire research ĩmwe ngĩmenya ng'ombe cia West Pokot na Marsabit itikoragwo irĩ njũru. Kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ kĩũru nĩ mĩkamo na koguo nĩ ndahotete gwĩtia mĩkamo Ithiraĩri yakinya Kenya tũkagathĩka nĩgetha tũkame. Akĩaria arĩ Mũrang'a kaunti rĩtwa rĩkotagwo George Kimani. Na rĩu tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti-inĩ ya Nairobi na gũkũ mũyũ ũngĩ witũ Ndeto oĩkaine ta Mwaganu wa Gacara. Akĩaria ombĩrĩirwo nĩ gĩkeno kĩingĩ na gũthũya ngoro-inĩ ciake. Gavana wa tene ũrĩa woĩkaine ta William Njũgũna Gĩtawa Kabogo nĩ atarĩirie niĩ wa mbere njugo njĩtagwo Kabogo kaigua cia ngomere nĩ wagaithwo nĩ Kabogo nĩguo kwĩna andũ maroria ndĩraga kwenjwo nĩkĩ tondũ kwĩragwo akiri nĩ nywele no ngĩenjenja hakiri ciakwa cinyi na nĩkĩo niĩ ndaugĩte ũũ hĩndĩ ĩrĩa ndathanaga nĩ ndaugaga akorwo ũguo marauga atĩ bara nĩ thũku nĩ ndokire gũthondeka haha bara ngĩona andũ tondũ me bara matirenda bara ĩthondekwo. Rĩu ngiuga arũme makanyitana atano makagũra gatege. Oho ũrĩa ũngĩ ũtanahota gwĩkinyia-inĩ haha nĩ minister ũrĩa ũĩkaine ta minister atuĩkĩte minister thĩinĩ wa mwaka ũmwe agatuĩka minister erĩ na oĩkaine ta Moses Kuria. Wambere njuge nĩ mwathĩka karĩ wa Gatũndũ. Wambere njuge gũkũ nĩ mũciĩ na njuge ona mũngĩrehe mbara niĩ ndiĩtigagĩra tondũ ndarĩ wa Idi tondũ ndũngĩtũgia twĩrĩ na ũgatũgia twathiĩ igũrũ tũkwamba kũmĩrumanĩria haha. Na njoke njuge tarĩu nĩ mũronire niĩ kĩrĩa gĩtũmire ndutwo atĩrĩrĩ na nĩ kuonerwo nĩ kuonerwo maya Ngai na niĩ njĩraga andũ acio ũũ ona mũngĩnyonera ona tũrũgame gĩthurano kĩngĩ mũgacinda nyũkwa. No nĩ ngũcoka ndarĩkia ũguo nyũmbwo moko nĩgetha ngĩhoerwo kaũndũ kau kangĩ nĩ ciũria iria mũndũ abatiĩ kwĩyũria. Tarĩu we yũria atĩrĩ ndarĩ minister wa tĩri nĩguo kuma haha rĩ gũthiĩ na gũkũ kũgĩragwo mbembe na gũkũ North Rift rĩ ngari ĩhũthagĩra mĩthenya ĩrĩ nĩguo ndege kuma haha rĩ gũthiĩ Mexico kũgĩra mbembe rĩ nĩ mathaa merĩ ũngĩagĩrire mbembe kũ. Rĩu kũrũkaga tũmenjeke atĩa huthwo no naniĩ ngũmera ũũ tondũ wathiĩ ũrehagĩrwo thĩ wathiĩ ũrĩkaga atĩa kwĩ mũndũ ĩribũra. Kuma gacagi ga Kĩandutu nginya rũgũ rwa Mĩago no ndĩrariũnga werũ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Na rĩu tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na gũkũ mũyũ ũngĩ witũ Ndeto oĩkaine ta Mwaganu nĩ Mwaganu ũcio nĩ agĩrire etagwo
Muriuki Mugo kumana gichanjama nä ndä ra må tumia å kå gä rä te bataraica hä ndä ä rä a korirwo akä rä irwo mahiga ma ndarugå o ndå mwe gaikä rio mai ma njege na hä ndä ä rä a oririe kä å ria kä werwo atä mai mau ma njege atä nä mekå mera mä igua nä getha magitagä re mä koro niä naniä ngiuga niä bataraica onaniä ndikå mä enda nä romia må gunda ngĩribotera kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Mũriũki njĩtagwo Kagesh Kamau na njuge mũcirĩra na bamĩrĩ yaku mwĩyũmĩrĩrie na Ngai makĩria matukũ maya okage gũkũrora na andũ aya angĩ kĩndũ kĩrĩa mũngĩka ti kwaria ndeto nyingĩ mũno nĩ kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩno thengiũ. Wapi makofi ya Kagesh jamani wewe? Wapi makofi ya Kagesh Kamau? Aria mwĩroragira kindu gĩtagwo Central Comedy nitwakoragwo nake kuinoro. Riu ndenda gwita aini to ni aingĩrĩ mekuina na kanua tu hanini. Tondũ ndĩramenyithio kũrĩa gũgũthiĩ family atungatĩri na andũ anini aya angĩ mũtigwo mũkĩinĩrwo. Megwĩte marie na kanua ithuo. Ukai aini.